Andũ othe macangithagia mwana igwa complain kinya na Wambui wa Mwangi. Andũ me Kenya mwana igwa complain kinya ni Ngugi wa Karanja. Ni ngoragwo ndetho ya content creator othe. Ti mũndũ ũmwe ko mũndũ ũmwe ũkorwo hana mũndũ mũkatinda gĩakiumĩra gũtemana ũrakota njangiri na ũrĩ mũkĩgu kwaria matondu niĩ ngwetaga andũ othe mũndũ eka ũru nĩ eka ũru ona rĩrĩa arĩa angĩ mathi moya rũgano marehe rũgano rũrimũ nĩ commentaga ngauga ũndũ neka wega au nĩ watũhenia hau wĩtĩkĩria kũya nĩkĩo kĩmenyaga ũũ no ũũ ndirĩ mũndũ ita challenge aga tondũ weka ũrimũ nĩ weka ũrimũ na weka wega tũkauga nĩ weka wega to kwaria mamona wa mĩaka ĩrĩ ona wakwa ũngĩmũrĩkĩra thaa ica ĩkorwo nĩ woete wakwa Kenya ũngĩrĩ wa mĩtharia wĩtĩkie kana ũrege wakwa nĩ ũngĩrĩ weheria woe wakwa wĩ Kenya mwana ũtakinyĩtie mĩaka 18 agi marariga gwĩkwĩra andũ ũcio nĩkĩ ekaga kũu kana nĩkĩ ekaga hau kana nĩkĩ thukuru ĩyo to kwaria mamona wa mĩaka ĩrĩ ona wakwa ũngĩmũrĩkĩra thaa ica ĩkorwo nĩ woete wakwa Kenya ũngĩrĩ wa mĩtharia wĩtĩkie kana ũrege wakwa nĩ ũngĩrĩ weheria woe wakwa wĩ Kenya mwana ũtakinyĩtie mĩaka 18 agi marariga gwĩkwĩra andũ ũcio nĩkĩ ekaga kũu kana nĩkĩ ekaga hau kana nĩkĩ thukuru ĩyo ciana icio mũcirũaga esteem ndakandarĩ kũndũ angĩthiĩ mũcoke mũrĩ andũ manyua njohi nĩkĩ magatũra matete ithaa arathi kumĩra handũ akarutĩrwo gabica karĩa inyuĩ nĩ mwapanchira nĩkĩo mũronania cianyu mũndũ kwĩganithia na kuga na akarehe gabica gake ga past nĩgetha onanie nake hĩndĩ arĩ na past eni tondũ inĩ watuĩkire millionaire mũndũ ũrĩa ũrĩ thĩna-inĩ ũngĩmuonia thĩna ũcio ũrĩa thĩna-inĩ amenaga nginya Ngai nĩ ũndũ waku we atakĩrĩ gũteithia mũteithagia mandĩko maingĩ ta weka wega na gũkũ gũkũ ndũkamenyithie gũkũ muoyaga kamera first of all karĩhwo nĩ YouTube ng'ano icio rũgano rũkonwo nĩ andũ makĩrio na 500,000 kana milioni andũ matirĩ mamenya rũgano rũu rũmwe rũrakũhe $2,000 rũkinyĩtie view milioni 1 rũkona kuma $2,000 gũthi na igũrũ rũgano rũmwe mũtirĩ mwamenya nĩ wĩra content creation is money ona ta ici cia kũgũ twĩ haha nĩ ngũrĩhwo kũnegena gũkũ nĩ wĩra ona andũ acio mararuta gwa Kameme Ngugi ararĩhwo gwa Kameme na akarĩhwo nĩ content ciake na akarĩhwo nĩ andũ na akiuga nĩ arakĩra andũ stage yothe akarigĩa nao tũmũndũ tũu nĩ millionaire andũ me wĩra na njĩra nguhĩ arĩa mwĩciragia nĩ kũmena menete andũ aka nĩ kũingĩra nyingagĩrĩra andũ we nĩwe mũkĩgu tondũ waikara thĩ wĩke mathabu ũmenye nĩ kũiywo ũkoragwo ũkĩiywo andũ me wĩra nĩ wĩra ũrĩhaga andũ millions of dollars ndakwĩra 10,000 ndikonge arĩho wa 10 cia Kenya nĩ cia dollar marĩhagwo mweri rũgano rũmwe cio marĩhagwo tondũ maraheana rũgano rwĩna andũ makĩrĩraga ona niko tũkangĩka ng'ano ngĩrĩraga ingĩ gĩturaga mbeca nyingĩ mũno kana kamũrehere andũ othe mena mai mangĩkĩoneka voice for the voiceless na mwandĩke hau andũ arĩa moĩ karũgano keho karĩ ka mũtumia wetagwo nyina wa Kahafu karũgano kau nĩ ndĩrenda mwarie karũgano kau nĩ ngwenda karie tondũ ndaigua nĩ karĩ icirwo up in TikTok ũrĩa mũtumia ũcio rĩrĩa mwana wake akuire Kahafu mũndũ ĩno nĩ mama no nginya kundemagana nyoya igania matakaragita gateka irase na mũnjĩtĩre mũndũ ũgwĩtwo mũndũ amũraugĩte nĩ aratahĩtwo aretwo atĩ Gacathi wa Thuo kũngĩhotekeka mũikĩrie link oke acokie kĩũria mũtumia ũcio atwarĩire Uhuru nũ tondũ ti nyina wa Kahafu maũndũ mangĩ marĩaga andũ na inyuĩ mũrahũthĩra andũ mwakora andũ makĩrĩra mĩtambo-inĩ mwambe mũrie andũ aya nĩ ng'ano nyingĩ mũno cia andũ acio tũkona cio tũkarega kwaria tũmetereire ihinda ta rĩrĩ maumĩre kũhenania nĩ marenda gũteithia andũ kana gũteithio tũmerema mararĩo nĩ maũndũ marĩkũ mena mũndũ ũgwĩtwo Kissinger na mũndũ ũgwĩtwo Njagiri ya study tu wĩtagwo atĩa Ngaruiya tiria mbere kũrĩa mbeca ciatigaire cia Skiza mũndũ ũngĩona Ngaruiya mũikĩrie link amwĩre gũkũ oke atũcokerie ũrĩa marĩire mbeca cia wa Kahafu nyina atũire arĩraga mũkĩrĩha mũtumia ũngĩ akaplay nyina wa Kahafu kwĩ Uhuru akĩneo bahasha makĩũra na mbia na makĩrĩa mbeca cia Skiza andũ me wĩra welcome guys welcome to my YouTube channel ndacigua mũthĩ kũrĩa TikTok na gwatuĩka no nginya ndeto icio ciarĩrĩrio muona andũ makĩrĩra kana makĩnyitwo nĩ mĩrimũ mũtikana mere ona ndiũĩ mwakora mũkera Ngai aromeheria mathiĩte ũcio nĩ takataka andũ matũire handũ hothe hena mũkui akoragwo raini-inĩ ya mbere kũgĩra mbia ciao ona Ngaruiya mena mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũcio ũgwĩtwo Gacathi wa Thuo Gacathi nĩ mwarĩire mbeca cia mũrĩmi wa Kahafu mũtio nĩ mũkaririkana ũmũthĩ mũkahene nĩ mũrahonokire nĩ mũĩ njangiri ciothe cia aini nĩ mapasta as we speak nĩ mwambĩte mũkamenya ũguo nginya brother ya Karangũri tondũ iraga nĩ atuĩka pastor mũthĩ nĩ amũrwo ũkaina gũkũ ndĩ na mũtikoria nĩ nakũ ndĩka nĩ J1 visa ĩratũma kana nĩkĩ nĩ tũkwenda kũmenya ũndũ ũyũ andũ maramũrwo mateng'eretio maratwarwo gũkũ
ne ukuhunjirio ri onge Kenya tutikiamurwo ithuothe turore no kuhunjirio onge wathi kunjitia mwathika korona no na ndaitiririo maguta iyo tuitaniririe ithuothe mundu wothe wina maguta make ne thii mugure mikebe ya maguta ma olive muitiririe broti oka wikaraga broti itiriria andu othe no magurire kara na ni njitiriria ri othe njui tuitaniririe turore no kuhunjirio onge riu tondu andu othe ni uguruki no kora maguta maraitanirio kihorera horera kumari andu mamenyire Harrison matuire mariagira kaundu gaka ria thiri ni raumirire kwagia internet wega andu maitaniririe maguta umuthi ukaruga uri uraretwe na ahikia mutumia na ciana ithano uri uranikite karango wao hindi ngiri ni pasta hey tarega ndi muonie mbica ona itanagitikia twandi kwenda kwa Lisi andu mewira okora mundu raitaniririo na ukagura okora olive radio hando ndagatirio kigura olive thiogora nginya mathitima waitiririe murira kwa mbuto ye ogia ati mafuta ta yata ana mata no maguta na thitima akora handu itiriria mundu no me boro kumugurire kuekire ahorwo mbica umwira karakari ucoke mukuye mutware rwiri na maria taruria miriri ngo mabatithagirio ni Mwangi Zakayo ndikane ho igongona ria Mwangi rikoragwo mai maria kundu ukorona maria mai mena gikondo maine kundu mathia makarindo ku mageyumithia makirugaro na akinya kwithithi mukono rugaro guri bari inia ya ndamurwo thimo murane othe ngui ici kanitha kwena ngui utano tutuyo twitikitie Kristo uhonokio uri 1980 wa Ngai gutire Kenya gutire mundu urahunjia injiri ya Ngai na mwitikio andu merire andu methomere Bible na mamenye kwihoera gutire Ngai kanitha-ini otora murerirwo ni mwanake uretwo ng'ang'a wa kabiri gutire Ngai kanitha gutire na Ngai ni ukora no guruki na ni kiria andu maramenyire andu matire mamuranaga mahenanagia ni calling tutiretikitie mari mbia citu kwanza tubatie kumathitanga mundu acokire ciothe arite matahike mbia citu magui maya tuire njohi ni marutite nda cia njohi na nyumuga enda inoretio ti mahoya mayurite nda ni muhuyu taska cienda cianyu wona pastor rutite nda ni muhuyu wa taska andu mewira heide muonie tutanariganwo tondu kwa tuthie muno turiganirwo ni muru wa nyina no ri ari muru wa nyina na karango ni mwamure ni pastor nake umuthi turiga no jangirire itiririe muguta to jangirire kuguciriria rume no mareheire tu kanitha kaiyure kumbe maraitaniriria kihorera horera ni uguruki no urajira gati akishiro mwaka ni lazima nikuzae tasira kana wewe tasiro wajiro ni ko ine gete andu mewira no yere keri Kenya bejere kiria mukosi wa brother akarango